Juma nege ni tariki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2023 ni kuga ati mweri wa 10 ukiri hakuhi gukorwo ukiinekirira akio kana mwaka waku kiambereria no ikorwo ika resolutions ukiri na mweri kana ukiri na mweri umwe tu ukorwo ika resolutions yaku kuri ara makiugire ni magaiko makihika Saturday arafu tuna Saturday taitha Okoro hiki waku dikio kana modo akiriho icio nicio imwe wa resolutions iria andu maikorwo makiuga ni gukorwo nare korwo mwaka uyu kihinga mwathani ngoro gikongireheka mundu guku thi dikio kana ni waikorirwo ugikogwo irakiario gwo tondo itha niria metameta cia mathako ni ndagioka ngetika Wambui Njau ana ndagioka nigetha ngotwere kwira ihaaro-ini kuona ati maundu ni maingi magithiete na mbere kuhanika ana maundu ni maingi makiharireirio weekend ino agikono yendete ukorwo gitengera nikorwo kiendekithia mahenya-ini ma Standard Chartered Marathon muthenya ni wa rucio ni mahenya makoretwo metereirwo muno muthenya ni wa rucio kuria mwena wa Southern Bypass ko ni kundu maikorwo makihanyukira na ningi ni gukorwo kana ni gukorwo gikwira uhoro wigie mbitika cia mundu gwetwo governor wa Matangi wa kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria raikorwo akirugoria mbitika ciake ningi ni gukorwo ciagie ligi nene na nini guko bururi-ini aria ligi agada kana agathini ya kere cia NSL na gathi ya mbere alicio Kenya Premier League nacio ni gukorwo gikwira uhoro wigie English Premier League ningi nege gukorwo gikwira ati uhoro wigie UEFA Champions League uria mbitika ira ikorirwo ikiuma mundu gwetwo Harry Maguire na mundu gwetwo Andre Onana maikorwo the saving moment United who knew cione ciori andu maraikorwo makioria ni gukorwo gigucerera yore karete ihaaro-ini njitikiria na gitio kinene ngoro gikunyita ugeni atako tukeraniria muno Facebook aria Muthingi TV mwena wakwa ni Wambui Njau that sports girl kijira urakorwo kirora we mwena uriku na hihi ri au kwanyu akana kwanyu mwena wa icagi-ini maundu magikarite na maundu makihana ati mwena wa Facebook aria Muthingi TV wakwa ni Wambui Njau that sports girl anagitio kinene kwa moyo mkujufu njitikiria ngoro gigutwara kuria ihaaro-ini na tukiambiria tukiambia na cicie Standard Chartered Marathon iria itanyitwo kahanika muthenya wa rucio ana kuria ici igaikorwo ikiambiria kuria mwena wa Southern Bypass ikorwo ikirekirira mwena wa Uhuru Gardens kuria andu makana aria maikoretwo makiamkana aria maikorwo makiyandikithia ihenya-ini riri ria Standard Chartered Marathon magaikorwo makinyita itemi mbitikaini ici dikio kana hihi we ni gukorwo kana ni raikorirwo kiyandikithia tukiamukira report iyo ya uria mataratara ya mbitika cia Standard Chartered Marathon ikoretwo ikiharirio. Thank you so much, the chair, Mr. Peter Gitau, and the rest of the marathon participants, Standard Chartered Marathon. Mary Kiarie, Traffic 2 Nairobi area, representing Traffic 1, Mr. Victoris Otieno, who is engaged in another duties. Today, I'm here just to enlighten you on road closure on that day. You'll be crossing Southern Bypass entrance and exit. That is, you'll be Standard Chartered Marathon, you'll be using Southern Bypass, and we'll be crossing that road in some areas as from 11 p.m. According to the chair and others from Standard Chartered, you had indicated at midnight. But for us, traffic to be sure, you'll be there by 11 p.m. By 11 p.m. is the time you'll be starting crossing. You'll be crossing the road at Kikuyu via bypass. At Kikuyu via bypass, that is Dagoretti Road interchange. And those will be using that road from Karen Shopping Center, they will be using, the vehicles will use Dagoretti Road. They will use Dagoretti Road, and also we will be crossing the road at Mombasa Road via Southern Bypass. That is near Oreseren. We will be having a barrier there, and those vehicles that were intending to use that road, they will use Mombasa Road, and then along Waiyaki Way, and they can go all the way to Uhuru Highway.
to use Mombasa Road through Southern Bypass, they will use Waiyaki Way. Waiyaki Way will be open all through, and Langata Road will be open all through. So all those diversion from Southern Bypass, they will be using either Waiyaki Way, Mombasa Road, or Uhuru Highway. But the closure will be from 11 p.m. and it will go up to the following day on 29 at 1:30 p.m. At 1:30 p.m. But in case of any other eventuality, we can extend. But our time given is 1:30 p.m. Thank you. Thank you. Thank you. Haya, tukatikana na shishigi mwa standard chartered marathon. Tuigire beteka imecia golf kure mwena wa Sigona ni kwa maundu maraikorirwo makihekana ko ni kuo maundu maraikorirwo makinyitira amwaki ikuria kana beteka irare gataka amarsha na mundu gwita Aiden Gashora na kure Aiden Gashora araikorirwo akiuga ati beteka icia Sigona citagwo US Kids Golf nicio ni kana ni muhete kanya kanene muno gakorwo ikuria taranda yake kana gakorwo akinora taranda yake ya guthaka beteka cia golf na kure akiugete ati na ikoretwo na kimera githaka muno kia garagano ici cia golf. Today, like my long game was very good. I would say I loved it, but in my short game it wasn't that good. I three-putted quite a few times. Probably this one because front 9 I had a tough time. Last tournament both lines were quite simple. It was just like last time I had an 8 last tournament. But this night course is much harder, much more difficult. Okay. I actually missed a 4-foot putt for par on the first hole to just take it on the first hole. So yeah, the pressure really did get to me. I played 79 strokes, and yeah, I was doing well with my short game, which saved a lot of pars for me. I was nervous, really nervous. I've lost all my playoffs, and this is not a playoff I've lost. The playoff was, I didn't play well. Yeah, my drive was in the bushes, I couldn't come out. Na turishiye beteka cia golf athaki matanyiheire 60 kana 65 nimaikorirwo magithomithia uhoro wegie makana magwikorwo magithomithia uhoro wegie mathomo maria magirire gukorwo makimenya uhoro wegie beteka cia golf amathomo maya mambire kuma tariki 24 nginya tariki 26 mweri uyu na kuria maraikorirwo magithomithia uhoro wa watho uria utumikaga beteka cia golf na ningi nimaikorirwo makirwo niki na ki matagirwo gukorwo magika aria maraikorwo magihambatana garagano-ini ici cia golf. The purpose of this seminar is to elevate the level of golf refereeing and tournament administration in general, a skill that we have not been able to spread as wide as we would have wished, simply because the available seminars could only be held either in Scotland at St Andrews or in South Africa. So this is the first time that we are holding the TAS seminar in Kenya, and it allows us to accommodate a lot more people that are interested in enhancing their rules knowledge and tournament administration knowledge. The beauty about those who graduate from this seminar is that we will now have a lot more skills available across different clubs on how to professionally run events and tournaments and how to manage and apply the rules of golf. So this is part of the union's program to develop the skills that our players and our officials have in addition to the level 1 and level 2 sessions and seminars that we've been running in the past.
Na tukithie na mbere turikikinya kure kaunti-ini ya Siaya kuria mbĩtĩka cia kickboxing ikereka rĩa kerĩ nĩitanyĩtwo gũkorwo ikihanikira kũu na kuria magikoretwo makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie kũigana gũkorwo makinyita itemi mbĩtĩka-inĩ icio na kuria itanyĩtwo kwambia kiumia gĩũkĩte mũthenya wa wakana na kuria kaunti-ini ya Siaya makiugĩte atĩ nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo kuma kana mbĩtĩka icio gũkorwo igĩtwarwo kaunti-inĩ ĩyo. Twende. 1 2 1 2 hook 1 2 1 2. Naitwa Joseph Uchengo Tieno, mimi ndio head coach ya timu ya Siaya Boxing. Sasa tunajiandaa vizuri katika pigano ambayo ya ligi ya pili ambayo inakuja Siaya kuanzia on Thursday. Hii wiki inakuja tarehe 2 hadi tarehe 4. Tutaichezesha pale Karapul, Holy Cross Catholic Church, ambapo tunaomba wale wapenzi wa boxing wale wako hapa Siaya wakuje washangilie timu ya Siaya. Hii boxing ni ya kwanza league kuletwa hapa Siaya. Hii league inaendanga kando, lakini this time tumeletewa hapa Siaya. Ndio nakuleta Tieno, nacheza club ya Siaya Top Rank Boxing Club kwa Siaya County, category weight ya bantam. Tuna changamoto nyingi sana hapa kwa holi yetu. Mahali pa kutrain hatuna. Hata ukiona hapa tuko nyumbani kwa coach, tunashimia. Kwa ukiangalia tuna ring lakini ya kuchezea ya kutrain. Na tumejitayarisha vizuri kwa mchezo utakaokuwa nao wiki ijao kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 4. Tumekaribisha wageni watakaokuja huku nyumbani kwetu Siaya County na tutafuata maagizo jinsi itakikanavyo. Hiyo tu. Onania nĩ ngwenda gũtwarwo kũu kaunti-inĩ ya Siaya kickboxing na mũndũ ũrĩa ngwenda gũkorwo ngĩheo tũkorwo tũkĩrũa nake kickboxing njĩtĩrwo Macho EM, njĩtĩrwo Sally na njĩtĩrwo Bobo na Oscar hamwe othe ana ndĩ wike tuko tugithaka nao kickboxing na Oscar ndagaikorwo kana mũndũ gwĩtwo Macho EM ndikwenda inegene macho-inĩ makwa. Thank you. Na tugithie na mbere tũingĩre kana tũrore ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia mabengi akorwo timu ya KCB maraikoretwo kana nĩ mekĩte wega ngarangano-inĩ ici kuona atĩ makoretwo makĩhota timu kuma bengi ya Equity, timu ya kuma bengi ya Diamond Trust Bank arĩyo DTB na gũkorwo makĩandĩkithia kana gũkorwo makĩmathĩra nginya tigiti wa kũingĩra finals. Mbĩtĩka ici cionete mabengi kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩnyitana na gũkorwo makĩha kana gũkorwo magĩũka hamwe nĩgetha makorwo magĩthaka ngarangano-inĩ ici. For the men's team, I think it was a rigorous training all the way, and even selecting the team was quite difficult. So the tournament was very tough. I think what we've experienced is that when you look at the last 3 years, the players, the level of play has really improved. So it was very, very competitive. And just starting with the round robin all the way to the semi-finals where we met Equity, it was a humbling experience when we beat them. Then today, of course, was the finals, and it was a grueling match. As you can see, it has ended being dark, so it was a very interesting match. So also being defending champions, of course, there's so much pressure on us because when you're at the top, everybody just wants to beat you. So I think we can't. I mean, we are very, very grateful. We're just over the moon because we're the defending champions. We've retained the titles. We've beaten everybody in the tournament. But most importantly, I think we've had so much fun. So it can only get better even as we move forward. For the whole tournament, I think the team, me, myself included, we have had a really good time interacting with other members of the same industry. Interacting with players who love the game as we do. It's been a fun experience, and HR has been very, very supported us all through since we started our training today. So we really appreciate that, and we're looking forward for next year's tournament. So we hope to come out strong and
take the lead. To the other teams, I hope we get many more teams to reach the finals. We've been working closely with the volleyball, the female team. I'm almost sure they're going to take the #1 spot. They've put in the effort, and I'm hoping they get to take. They're playing their semi-finals as we speak with I guess with Equity, and I'm pretty sure they're going to win the semis and to the finals. I would like to thank the management through HR Wellness. This whole experience and the support they've accorded us as the team players, it's been great. I feel much more closer and connected with the rest of our colleagues and also with the rest of the banks. So much shout out to them for the support, and we hope they keep on giving us such support to the next tournament. Hawa kwa muthingiti vya metameta mathako mundu gwetwo macho EM ya kwa geta Wambui Njau ndika mugwethe ringi no I think pastor gukorogi kugweta maita mari ya kuhota na ndakiuga kickboxing macho EM mundu gwetwo Sally na mundu gwetwo Bobo na Oscar othe ana jigirwo na camera person ni cionge jiganirwo othe na tukao tukiandikithia na ndirenda na muteithiriria na tugithie na mbere tugira bitika cia mupira wa gonya arigwo bitika cia rugby akora timu ya Simba iria ikoragwo na athaki 15 o mwena ni maikoretwo makiambika mehariria kuria matanyitwo gukorwo magikorwo makiroka magicemania na timu ya Zambia kuria mwena wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda ikira kaina ria kere timu ya Simba makorwo magitogana mwena wa Gĩthumo kana Kisumu akora makorwo magitogana na timu ya kuma bũrũri-inĩ wa Uganda. Yes. Thank you very much, guys. Thank you. Egetago studio gathashia mwenye ripoti ya timu ya Simba ni ikoragwo twekanya kage gauko kana kanya gaito ka vere okorwo tukihomuka ndukarigana okorwo kiaraniria nani Wambui Njau anakora mwena wa muthingiti vi okorwo kinjira urirorera metameta cia mathako okiri mwena uriko wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri okorwo kinjira urirorera we mwena uriko atukavita gikire tugicokereria mtoko tugicokereria ana ripoti nyingi iria ni ngikuhaririirie. Looking for an office space? 4th Avenue Towers is a professionally designed 25-story executive office that is conveniently located at the heart of the Medical and Legal Services Square within community area. The office is easily accessible from both Valley Road and Ngong Road. Professionals and business people now have the opportunity to own a premium piece of office space, the optimum choice for the modern professional. Key utilities include 24-hour security with CCTV surveillance, high-speed internet access, ample and secure parking, high-speed elevators, power backup generator, open rooftop and a restaurant. 4th Avenue, an amazing product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kini wira ndiraga na guko niyo
nitutamburaga kĩyo gitu na thabarĩ itu mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nikĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Tonight is the night. You have played with 99 bob or higher, and now you have a chance to drive home this Mitsubishi Canter. Imagine all the things that you can do with this car, with farming, beat business. The list is endless. Kumbuka kucheza ni 99 bob or higher. Remember, the more times you play, the more chances you have of driving away this vehicle. Cheza sahi. Unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na nĩtũmĩcokereria gũkũ kwa Mũthingi TV ĩno ĩrĩ mĩtamĩta cia mathako harĩa ndĩragĩthiĩ na mbere gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ ngarangano gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Na angĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũkorwo ũkĩrorera mĩtamĩta cia mathako, karibu sana wĩigue wĩ mũciĩ gũkũ kwa Mũthingi TV. Na tũgĩcokereria ihaaro-ini tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gavana wa kaunti ĩno mũndũ gwĩtwo Paul Kimani wa Matangi nĩakoretwo akĩrugũria mbĩtĩka ciake na kũrĩa arakorirwo akĩũria andũ akanaria makinyabaraga marefari maikorwo makĩrora mbĩtĩka ici na njĩra nginyanĩru kuona atĩ makoragwo makĩheo kanya ga gũkorwo magĩcirora no ĩndĩ matikoragwo magĩkũria taranda icagi-inĩ kana matũũra-inĩ marĩa mangĩkorwo makĩheo. Kimani wa Matangi nĩakorirwo akĩrora mbeũ njĩthĩ atĩ nĩakorwo akĩmanyitĩrĩra na njĩra o ĩrĩa angĩhota nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩmagĩkorwo na mũthako kana nĩmagĩkorwo na mbĩtĩka thaka yao mbele ya Queen na Prime Minister. Nikamwambia nendeni murudie sasa mchape hawa Wajerumani mbele ya wadosi wao. Wakaenda wakanyorosha hao na wakakuja na vikombe. Sasa hata nyinyi marefa wetu mpeleke bendera yetu hata kama ni huko. Kama kuna mahali ambapo unaweza kwenda kule, kama ni masomo, kama ni training, kama ni kwenda kurepresent Kiambu, kama ni kwa game yenye unaenda kukua refa, wewe kuja hapa tuambie, sisi tutakusupport. Ndio hii talanta ya vijana wetu iwe tunaiendeleza mbele. Mimi singependa kusema ati tuchukulie hii profession ya wenye tumehitimu leo hawa marefa kama kitu ya kuchukua kwa mzaha. Hii ni kazi ya kukupatia kazi full time. Ama namna gani jameni? Sasa nyinyi marefa wetu mjue ya kwamba tuko pamoja hapa, tutaangaliana, nitaambia hawa wajue vile tutaenda nyumbani ama namna gani jameni. Taambia waangalie vile tutaenda nyumbani, na wengine pia wenye tuko nao hapa tujue ya kwamba Kiambu tunabadilisha. Tuko pamoja jameni. Ile kitu tu nitawaomba. Sawa. Ile kitu tu nitawaomba, unajua saa zingine nitawaomba tu niseme ya kwamba saa zingine mkisikia huko mambo imekuwa moto sana, mnasimama kwa defense yangu ama namna gani jameni? Kwa vile unajua saa zingine mimi napigwa sana kwa vile watu wanaona
hapa nimekatalia kaufungu ile ya kuingia kwenye ka bedroom yenu. Kwa store yenu kuna watu wengi wamekuwa wanajaribu kwenda kufungua na mimi nimekatalia funguo nimeweka hapa. Nikasema sasa hatutakubali tena watu wamekuwa wanaingia na kutoa vitu yenu na kwenda kukula peke yao. Sasa kwa hivyo mkisikia vita imepamba mnasimama kwa defense yangu. Mtanisaidia jameni? Mtanisaidia nilinde hii vitu yetu ya no team bataka garaga no cia Kenya Premier League Posta Rangers nao ni maikoretwo makiuga ati itanyere yao ni gukorwo makihotana betika ira maikorwo magithakithia garagano-ini ici cia FKFPL na kuria maikoretwo magitongoria ligi ino ya Kenya Premier League ona thengia wao ukorwo makiambiriria kana kwambiriria kuhurwo na betika ya mbere. Posta Rangers ni merire mashabiki mao ati kimera giki ya 2023-2024 ni makorwo makimainukiria kindu na makoria kana na kure maraikorwo makioria mashabiki ao makorwo makihorera kuona ati makorwo makimandikithiria kana ni makorwo makimakenia kimera giki. You know, I have experience in a brand football academy, a very successful one. You know, within that football in different clothes, always in shambles. We can spend a lot of time talking about our problems. My philosophy is hii season I think kwanza kabisa nitashukuru management au ndo tulikana nao chini tukawaambia if things have to change lazima tukue ianze nao, tukawaambia vitu tulikuwa tunahitaji, motivation venye ingefaa, alafu management pia ika live up to their work na wakatuambia itakuwa sawa, and then after season kwanza vitu zikakuwa sawa, so vijana wakakuwa tu motivated juu kuna kakitu from the management. Chukua game at a time, kila game tunachukua at a time, one game at a time, hakuna tunaangalia game nyingine. Kama sasa hivi kuna Talanta weekend, hiyo ndo tunaangalia ndio tuweze kuimaintain, haituangalii mwisho wa ligi ama nini, tunaangalia tu one game at a time. Tukishinda hizi games na kama one game at a time tutapata tuko hapo juu. Sasa kila game tukienda opponent anakuja akijipanga vizuri, tunajua Rangers wanacheza na ni team poa, so lazima challenge iko ni venye sasa sisi tutawork more hard ama smart kushinda opponent, lakini sasa kila game tuna face inakuwa ngumu zaidi kushinda venye tulianza. Na tukithia na mbere team njero garagano-ini cia Kenya Premier League FKFPL team ya Shabana na ni maikoretwo makioria mashabiki mao maikorwo na umiriria kuona ati maikoretwo maikire na kimera agitari kiega na gitari githaka, no ende ningi ni magicoketie ngatho kuri mashabiki ao ni ndu wa kumanyitirira ana ningi guthie betika-ini ciao na kuria magitanyite ati makorwo makiandikithia uhotani garagano-ini iria cigifuatite na kuria ati kana kuga ati makorwo magikuwa ligi ino ya FKFPL 2023-2024. Mind za watu ziko fiti, morale iko juu, at least hai kila mtu ako psyched up na tunajua weekend tutapata maximum points. So naambia fans wetu wazidi kuja wengi, wenye wanakuja in large numbers, na tunawashukuru tu sana juu pia wana play role kubwa juu kiona Grawina jana inapea maboys moral, so wazidi Sunday pia kuja kwa wingi, na najua Sunday itakuwa ni win yetu ya pili pale Nairobi. So wakuje tu kwa wingi, na Bankwet pia tunawashukuru juu sasa ukiangalia welfare players haiko mbaya, at least vitu ziko sawa as much as kuna challenges hapa na pale, but welfare tuko better off kidogo. So timu iko poa. Tangu tupate sponsorship ya Bankwet imekuwa nafuu kiasi, kwa sababu hapo mbeleni issue kama salaries zilikuwa hakuna. Saizi at least team wana train na imeleta competition nzuri, kwa sababu at least at the end of the month kuna salary mchezaji anaweza pata tofauti na pale nyuma. Facilities pia nao at least saizi tuko nayo, imekuwa ni motivation tu sana kwa timu yetu ukilinganisha na hapo mbeleni. Vile sponsorship imekuja on board, utapata haitakuwa ngumu kupata the players wale tunataka,
but kwa saizi at least imeleta motivation kwa sababu unaona competition sasa iko nzuri, kila player anataka atie bidii kusudi aweze kupata nafasi ya kucheza, na ni kitu nzuri, ni healthy kwa team, ni kitu nzuri sana kwa sababu anytime kuna reward mwisho wa shughuli tunafanya, then inaonyesha competition inakuja juu na unapata inaleta result nzuri kwa team. Nakio kiama kiramataga betika ashiakagi goko furori-ini kia Football Kenya Federation nigitanyitwo gukorwo gikorwo na ithurano gia kana nigietanyitwo gukorwo gigika ithurano wakio kana wacio o thutha wa uria kana thutha wa Nick Mwendwa gukorwo animete kana gukorwo arikitie wathani wake uria ugikarire giti giki kwa ihinda riri ni mundu gwetwo Nick Mwendwa ndagitanyitwo gukorwo gicokereria baroti-ini kana ndagukorwo irebe-ini thutha wake gukorwo aninete kana thutha wake gukorwo arikitie ciumia iria president kana muikariri giti wa kiama giki akiagirire gukorwo agitungata riu aria maraikorwo making'ethanira ni mabetie campaign ciao nigetha magikorwo makiona no gukorwo agithurwo ta muikariri giti wa kiama giki gia Football Kenya Federation. In different clothes, always in shambles. We can spend a lot of time talking about our problems. My philosophy is that talking about problems don't change anything. We all know it. I can spend time talking about Football Kenya Federation, but I'm not going to spend time talking about them because it doesn't do us any good. So I'm just going to move over and say Kenya football is in shambles, and I feel like I have the prerequisites that are needed to get us to where we need to be. That's one of the reasons I'm running. I have the experience, and I've run football academy, a very successful one. Within that football academy, I know Bobby comes there all the time. I have tournaments that I run, leagues, and so the academy that I run, I build facilities. Bobby has, I don't know if Bobby came there, but the infrastructure for the facilities there. But the point I'm trying to make is I have the experience. I also have the competence. Competence is very important. I don't think you can underestimate the competence, because competence is what makes people get things done. Nakio kiama kiramataga betika ashiakagi gia CAF nakio ni kirutanirie ukorwo githomikana gikorwo gigithomithia manyabara goko bururi-ini na muthenya wa ira marakire kuria mwena wa Buruburu kuria maraikorwo magituga manyabara maya na certificate ya kuonania ati ni maikoretwo makinyanĩire ikiro cia gukorwo magithakithia ngaragano goko bururi-ini ona nja wa bururi ni CAF mwaka wothe maikoretwo makirutanĩria gukorwo makimathomithia na kuria makionanĩtie wendi wao wendi wao wa gukorwo makirugamirira ngaragano guku bururi-ini. Wakati huu mambo mengi yamebadilika katika mpira, na unapata hata kit manager lazima akuwe mtu ambaye anaelewa mpira nini, especially ukiangalia vitu ambavyo tumeweza kusoma hapa ni vitu vipya sana in terms of football science and nutrition, periodization. Unapata hivyo vitu kwa sababu periodization ikifanya lazima ujue kipindi fulani imefanya nini, imekuwa hivi kwa sababu ya hivi na hivi. Hata wewe utakuwa na wakati mwepesi wa kufanya nini, kupanga mambo yako na kupanga vitu vako. There's a program which was rolled out by FKF in the primary school level about some structure for youth football, and I think this is one of the motive which has has pushed me to venture into coaching, so that when the federation has decided to move higher to the secondary level, I can be, it will find me well equipped with the knowledge, and I'm aware of everything, and now I can help the federation to push their agenda to achieve the development of useful youth football, of which that's the key theme of the federation. Anashio betika guku bururi-ini arishio betika cia ngathi ya keri arishio betika cia National Super League weekend eno kana muthenya wa umuthi ni gukorwo igicokereria na kuria maundu magikorwo
maukoro makinyitana kuona ati maundu magikoro magikara agithemba gike kureto tukionet kana kureto tukiamukira betika uria acio korwo igithakwo alicio betika cia National Super League Mara Sugar maukoro magitogana na team ya Dimba Patriots, Mathare United magitogana na team ya Asad, Kisumu All Stars matogana na team ya Modern Coast Rangers, Silbert matogana na team ya Kajiado na Nairobi United magitogana na team ya Mulembe United. Alishio garagano cia National Super League alishio gathekana alishio beteka alishio gathe ya kere guku afurine Wanago maudu maukoro magikara githemba giki. Mara Sugar matogana na Dimba Patriots, Mathare United matogana na Asad, Kisumu All Stars matogana na Modern Coast Rangers, Silbert matogana na Kajiado na Nairobi United kwa matogana na adu Mabega Mulembe United. Nashio garagano nemego ko forward alishio garagano cia FKFPL ulikanisha ikono cia jiretwa kuma Kenya Premier League na FKFPL nashio mthenya wa omothe ni gukorwo nacio igicokereria na korea modo maikoro mugikara githemba giki Sofapaka magotogana na Toto Bamvinyo Tusker FC. Ciana cia Robert Matano urikanete mudogo ta Robert Matano ndaikoretwo agika wega ngaragano-ini ici nayo no agitumire kana niyo yatumire akimira kihituku akorwo kihotwo ngaragano-ini urikanete Robert Matano na ina kamutuko kauga kwambia beteka oru na kurekereria wega na iyo no ikorwo himukos kana niyo ikorirwo igituma akorwo kihotwo ngaragano-ini ici mudogo ta muhoro ni youth matogane kana new base Dio mari mwanyo ko ide malta gwatia team ya Murang'a Seal urikana team Murang'a Seal maikoretwo magika wega abeteka inishia na Gor Mahia wetogana kana maikoro magithirana na team ya Bidco United, Police FC na maikoro makirathana na team ya Talanta. Nairobi City Stars mako magitogana na team ya KCB urikana Matano na raikuru akiuga akire na pressure ya wekorwo agakana ena pressure wekorwo akika wega beteka ine icio na team ya Shabana maikoro magitogana na team ya Ulinzi Stars urikana na Shabana ni maikoro to na pressure muno ya FKFPL kana beteka ciagathe ya mbere kana gathe nene guko furorine kuona ati matikokoretwo makiandikithia maumira tore maikoro makiandikithia ria mari gathe-ini ya kindu gigwitwo team kana beteka ine cia National Super League naguo niguo beteka cia Kenya Premier League kana FKFPL igwikorwo ihana muthenya wa umuthi na nyingi ndona itigetie ndagika ta 24 ugwo ata beteka nyingi gukorwo igithakwo na cianda wega thaa kenda. Mariu eturoge mere matatu aginya kuria mwena wa Ruraya atuigire garagano-ini cia English Premier League na cio tukorwo tukirora uria maundu muthenya wa ira marakana muthenya wa ira Crystal Palace maikoro magitogana na team ya Tottenham Hotspur na rikanete team ya Tottenham Hotspur ni maikoretwo magika wega muno beteka-ini ici cia Kenya kindu gigwitwo English Premier League na ririkane ati ekora kiuga ligi ni ndogo kana bado ligi ni changa wana waturaji console gwito team de kana ligi he ado ligi itari Rabia na dinake gweta Chelsea dinoga ligi ya ode kiri Rabia mudogo to Ben anogotheka aratheka no na niga kimera ligi bado de Rabia Chelsea mwina akiria akohotana Chelsea mwakomagotogana na team ya Brentford ana Arsenal the Gunners matogana na team ya Sheffield United Bournemouth mwakomagotogana na team ya Burnley Wolverhampton mwakomagotogana na team ya Newcastle urikane ate Chelsea to muhirewera umwe tu kazi moja emwe tu last week mwakomagotogana the unbeaten kidogo gwito Arsenal no dikio kana team ya Chelsea die kana hihi ni diamenya kana niki ugano kana niki but maikoro makire moko hura team ya Arsenal urikana tiru Arsenal kwa hinda rere urikana maikoro makima draw ya bao 2-2 ugo ne kuga ati Arsenal ginya thaisi maraikoro makirana kindu gigwitwo maragikoro makirana kindu gigwitwo unbeaten no turagimera tuachie hao ndoko tuke ulike macho tuko tukimahura tuko tukika kindu tuko tukeheria unbeaten ya team ya Arsenal
tula tuachio hawa no ririkane ati Manchester United ni matanyetwo gukorwo magicongera team ya Man City na hekare bodo ya datu hekare bodo inaga atiriri nasema woi wale karebo Manchester United no ririkane ati kiumia kihetũku kana kiumia gĩkĩ magĩthaka mbĩtĩka cia UEFA Champions League mũndũ wetwo Maguire na mũndũ wetwo Onana maikorwo magĩka kĩndũ gĩgwĩtwo the unexpected yani the team the kĩrĩa hekarebo kainagwo getagwo Hall of Fame standing in a Hall of Fame kau nĩkonana na ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrĩrwo atondũ nĩ maikorwo magĩ stand in the Hall of Fame. Who thought Onana nĩ angĩanyitire penalty? Who thought Maguire nĩ angĩagwĩkuire team ya Manchester United na ĩkorwo akiuga I dedicate this goal to my family, to God. Okay, go and I had to get na lagi. Ama sikuwa. Nje sikuwa na ama sikuwa na nafaa kucheza. Ama I was supposed to be a singer. Maybe. Aweka wa Keri ama I was supposed to sing. Haya. Na team ya West Ham na kana usha muthenya wa Sunday. Muthenya wa rũciũ Michael West Ham magĩtũngana timu ya Everton na Aston Villa magĩtũngana na ageni ligi-inĩ no ririkane Luton Town matangĩkorwo nĩ makũ improve kana matangĩkorwo nĩ magwĩka wega mahota gũkorwo magĩcoka kũrĩa maumĩte. Brighton magĩtũngana na timu ya Fulham, Liverpool matũngana na timu ya Nottingham Forest. Okay, Manchester United matũngana na timu ya Man City. Nikio ndĩrauga nĩ maria woi ndiĩ kana woi nĩ gũteithia no guo nĩguo maũndũ maikana muthenya wa rũciũ atũrego kwĩrĩte kĩrĩa Thursday no kana Thursday ya kiumia gĩkĩ nĩ gũkorwo gĩgũthakwo Europa na tikio kana timu yaku ĩkĩrĩ handũ hau ũguo Europa na maũndũ maikarwo maikara gĩthemba gĩkĩ arĩa mbĩtĩka cia Europa League. Back to Pola maikorwo makĩhorwo nĩ SC Freiburg na bao ithatũ magĩtĩtĩra na bao ĩmwe. Amazon nao makĩhora Athens bao ithatũ na magĩtĩtĩra na bao ĩmwe. Sparta Prague maikorwo makiuma draw na team ya Rangers na Graz makiuma draw ya bao igĩrĩ na team ya Atalanta. Leverkusen magĩthiĩ kwĩganithia makĩhora team kanini kĩretwo Karabag yes Karabag na bao ithano tafadhali no kwa no kwĩganithia na team kanini. We are very sorry by the way tawe ya tũngĩheo andũ magwĩtwo Leverkusen magĩheo Chelsea ithano nĩ kũmaguna ithano nĩ kũmaiguĩra tha akĩmahũra bao ithano na makĩgiria maithori na bao ĩmwe. Ici arĩngaragano cia kĩndũ gĩgwĩtwo UEFA Europa League. Sharifa amakiuma draw ya bao ĩmwe na timu ya Liverpool. Liverpool makĩhũra team nikĩmani timu nene mũreganithia nini is what sisi tumeuliza tu hata agarao mwachape mbili tano mnaenda kuganithia watoto wenyewe nini mnafanya watoto wenyewe wakaonekana kama hawayuko serious. Wakimahora na bao ithano magĩtĩtĩra na bao ĩmwe na Union Saint makĩhora Rask na bao igĩrĩ Rask makĩgiria bana maithori na bao ĩmwe. Brighton maikoragwo magĩthaka na timu ya Ajax nao makĩmahora bao igĩrĩ. Ajax makĩinũka mekonotete kuona atĩ matiĩkorirwo makĩhota na ona kĩroma matũnganĩire na Slavia Praha na kũrĩa makĩmakorirwo makĩmahora na bao igĩrĩ. Na Praha maikorwo makĩinũka mekonotete bila kitu. Ũguo nĩguo mũthenya wa Thursday wa gĩikarire. Rĩu tũkorwo tũkĩingĩra mbĩtĩka-inĩ cia mabazu. Nĩko timu yaku ndĩrĩ timu-inĩ ya mabazu ndũgakĩmake. Mũndũ wĩtwo Ben aetua ndaraigua. Mena mũndũ wĩtwo Sali magetwo matiraigua no rĩu ndĩrakĩenda ku address mabazu. Iko timu yaku ndũrakĩmĩona ligi hadi kana by the way rĩrĩa mwakoragwo mũgĩthoma nĩ warĩthiaga nĩ mwekĩragĩrwo igeranio cianyu kĩndũ gĩgwĩtwo twacitaga drawing board kana twacitaga andũ ũgathiĩ harĩa tondũ wene fio you know you cannot be here ukagokora number 16 ni nani tondũ nĩ hau niho wambagia. Rĩu ĩno nĩ Chelsea magoka na wone go Chelsea maikao makĩrora ngĩrĩgwo tu UEFA Champions League marana kũrĩa thĩ maikao makĩona ĩno nĩ baby Chelsea tũkĩtũmwĩrorere tũkona harĩa makĩrĩ. Haya mbĩtĩka cia Champions League maũndũ maikao gĩthemba gĩkĩ Gratzari maikao makĩrumio ĩmwe kwa ĩmwe
ni Bayern Munich na bao ithatu miko magitetera na bao imwe. Union Berlin makihoro na timu ya Napoli na bao imwe magikonoka kana maikoro magikonota na gifugo kia Braga maikoro magitade kwa timu ya Real Madrid na bao igire makihura maithori na bao imwe. Benfica matogania na Real Sociedad na kuria Real maikoro makimahota na bao imwe. Benfica makinuka matari on kim Inter maikoro magithaka na RB Salzburg kuria maikoro kana kuria maikoro makimahura bao igire ne Inter RB magigiria maithori na bao kana maikoro magigiria maithori na bao emwe. Moment of fame ena leo team ko ena. This is the board. I know maikoro korea igoro. Yes, you see this, you see them up there. Haya, Sevilla maikoro magithaka na team ya Arsenal kana the Gunners. Na Gunners as always as it has been this season makihota na bao igire Blasari kana team ya Sevilla maikoro makigiria bao maithori na bao emwe. Lens maikima draw ya bao emwe kwa emwe na team ya PSV Manchester United. Maikoro magisebone modo gweto Andre Onana maikoro magifugiro ni modo gweto Harry Maguire nambari 5 mgongoni kumakira Copenhagen bao emwe. Copenhagen makiremo ukoro mashokia marono mauna friend kana team ya Feyenoord matogana team ya Lazio kure makihuriro bao kana Lazio maikoro magitogyo bao igeneje bao ithatu. Barcelona maikoro magitogera team ya Shakhtar Donetsk na kuria team ya Barcelona makifugira bao igire. Shakhtar maikoro magigiria maithori na bao emwe. Dikeka na hihi ni ukoretwo kionate team ya Barcelona ni ukoretwo gishoka thutha wa gukoro magena nyafara wanathakira team ya Barcelona. Dikeka ni ukoretwo okirara Barcelona uria maikoretwo magika thutha mundu gutwa Xavi gukoro gishoka gukoro agithie kumanyafara maikoretwo magishoka ta Barcelona ya tene Barcelona ya Iniesta mundu gutwa Lionel Messi name them, you name them. Studio, anyone? Aduma weto Iniesta modo weto Xavi na modo weto Lionel Messi. Amwe ashegna modo maikoro magithakira team ya Barcelona Barca ni maikoro kionati Barca ni maikoro tu magishokia maruru maikoro magishokia maruru bitikaine ciao ogiririkana ati ni maikoro magikana ni maikorirwo makorwo makiho muno guoka nikiria guoka ne bitikano thutha wa Xavi gukora kia timu yo maikoretwo magika bitikaine ciao wega na niwakiona kwa ihinda riri ni magishokete Champions League. Newcastle maikoro magitogana team ya Dortmund BVB kula maikoro makihora bao emwe kana Dortmund makihora kitoke gweto Newcastle na bao emwe. Young Boys magitogana na vijana wakubwa our cousins Manchester City Korea City maikoro makimahora bao ithatu na Young Boys makirwo diana kuhethera kigo kiu gya gikuyu no makirotha Young Boys got it magitmakoro magitetera na bao emwe. PSG Paris Saint-Germain na makihura Milan makiganiria kule Milan na bao ithatu. Milan magitigo mekonota hata makirigwo huyo ni nani amepita makironi sisi tumepita. Yes, da ogwane go betika ashekero bebe to UEFA Champions League ile koriro kana shekoriro igeikara. Aya no marakana no mamwe wa malata koriro egeko hareria moto wetu Salome ndio koroge kuona kwa gani nimekoma hapo kwa boxing. Wacha nijitayarishe tupatane Western. Asante sana moto wetu Sali goriroge mwita muriana Adi ni ki Oscar tari araria na Oscar taretie Oscar tia ko ni treat oria president wito wa kanara to treat so your treatment tijaga ngetha goroge menya my opponents merit. Oscar, I'm expecting to hear feedback from you. Three feedbacks modogo 4 feedbacks modogo to macho em modogo to Sally modogo to Bobo na Oscar. I'm waiting for one reply. We break. Alright? Haya, ndio tukao tukadiko mwana wa Siaya. Tukao tukadiko kake dogo to kickboxing ulikane ni ya muthenya wa Thursday. Modogo to bonda wa mai gathashia mwanya ndio ikoro gena ni rore mwana wa Eldagon na Nakuru County. Na ke pasi
pasi horo waku pasi tibake jeto thie kindu gigwitwo volleyball by the way pasi ne gubanga horo cio ko tugithie gukava team iyo yaku ya team kana ya bitika cia volleyball yetagwo mundu gwitwo George Nguge kana pasi waikinya na nye bewa tareta ikinya waikinya kolabo. Alright, we break modo wetera bwa mwaina gaitha cia mwanya murugi job agatha cia mwanya ikakamiria kere by the way gire nagedi atoko tukeriria oro wegie gwetufira die kana hihi no yate county ne kana ake doge gwetwo Mount Kenya ameture team kana meture kidoge gwetwo kiama akirera magirira ado awe tufira ale maikoragwo makiaririria oro wegie kana okore maikoragwo makira matabetika ishinto korona ado akiambo aquatics ama okore magitura hihi aure mabiria akiragia tumire mabia hihi niki kiama inspire gukora maikinya haria maikinyete acio ne tugukorwa nao ikerekaine ere akere na ndoko kirigana uko kigibira ndumiriri yaku ukuria mwana wa Muthingi TV uko kijira urerera we mwena uriku ni tuko tukiriria uhoro wegie abetika icio ikerekaine ere akere no bere dare atutie beto ikirie tugicokereria atucokereria na ageni ndugathi kwira guko ni kwa Muthingi TV ria kwa Getika Wambui Njau. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of Grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Tonight is the night. You have played with 99 bob or higher, and now you have a chance to drive home this Mitsubishi Canter. Imagine all the things that you can do with this car, be it farming, be it business. The list is endless. Kumbuka kucheza ni 99 bob or higher. Remember, the more times you play, the more chances you have of driving away this vehicle. Cheza sahi. Unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex.
The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of Grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira njaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kino wira wa diraga na goko na Nitutamburaga kĩyo gitu na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kunyita ugeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nikĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Nestled in the quiet and serene neighborhood of Makutano, just 2.8 kilometers from the Tarmac Road lies Alpha Meadows. This is a controlled gated community where you can build your city, home, or purchase for investment purposes. If you are looking for a place to call home, full of peace and quiet, with magnificent views, then Alpha Meadows is that place. To book a plot, call 07 Tuasho kinaria gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV ikireka rĩrĩa keri harĩa ndĩkorwo ngĩkũra nĩ gũkorwo na ageni kuma mwena wa Kiambu Aquatics nĩguo ũhoro wa aquatics ũkamenya nĩ ũhoro wa maĩ ũhoro wa gwĩtubĩra nĩtũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ kana nĩtũgũkorwo tũkĩrana ũrĩa Kiambu Aquatics ĩkorirwo kĩambĩrĩria ũrĩa makoretwo magĩka thutha wa thirikari ũkorwo kĩeheria ban kana thutha gũkorwo magĩcokereria mbĩtĩka-inĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmenya hihi makĩna mbĩtĩka cigana mabangĩte nĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ menamo megiĩ Mount Kenya. Ningĩ nĩtũgũkorwo tũgũthomithia ũhoro wĩgiĩ gwĩtubĩra. He mũndũ wĩciragia no gũthiĩ swimming pool ũgathiĩ ũkahũra maĩ kana ũgatwara mwana akahũra maĩ, hihi nĩ gũkoragwo na macindano ma gwĩtubĩra. Tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ macindano mau rĩ mekagwo atĩa, mekagwo rĩ na mekagĩrwo kũ. Haya, ningĩ tũkĩrwo Wambui Njau nĩtagũtema rĩgu tukorwo tuona ageni aitu na director by the way ndakorirwo ngĩkwĩra ũkanjĩkagĩrĩra drummers nĩ ũndũ wa gũcaika ageni drummers na nĩgogo mwera drummers. Haya, sasa maregu tukorwo tũkĩintroduce ageni aitu nĩ tũgĩcereire kana arĩa matũcereire gũkũ kwa Mũthingi TV. Ageni aitu karibuni sana gũkũ kwa Mũthingi TV na nĩngatho mũno niĩ nĩnyihĩte mũno wenda gũkorwo ngĩmũcaria. It's very funny but finally mwĩgũkũ ndabere muko mukigeithia eroreri aitu ni media ageni by the way muno muko mukimageithia mukimera inyuĩ mukiria niki mwekaga niki mwego. Yes, thank you bro. Yeah, ladies first. Thank you. Mukiriaga eroreri hamari twajetago Margaret Wambui nini assistant competition secretary Kiambu Aquatics na God double up like a swimming coach nini fundithagia ciana gwĩthambĩra thĩinĩ wa kĩrabu gĩtagwo Super Marlins Ruiru.
Ndamugeithia erorire ya Muthingi TV nitagwo Joseph Ndungu akasinia reguka watwana na ndi mwalimu wa swimming ni ngoragwo ndi IC member thiini wa Kiambu Aquatic ndugamirire safety na discipline na ndacoka ngaheo kanyaga kurugamirira public school ciothe cukuru iria ciothe ikorwo cimana wa thirikari ni ndiraheirwo kanya kau ndimarehe thiini wa mathako ma gutubira na ndimone uhoro wa safety makiria moguo ndina kirabu gya kwitagwo Kondo Swim Club na gikuria itura ria Thika tu swima hatu tu mafundithagiria gutubira handu etagwo ACK Memorial, ACK Shepherd Gardens na Rose Valley nigukigeithia erori aitothe arimu a public schools cukuru citu cia ndeia Mugumo-ini primary school Kuraiha cukuru gwitwo Gacororo ku niko twikirite meri ya kufundithia ciana tuthie kinya kuria ECD level mwena wa ndeia nigugeithania kundu gwitagwo Kiriri ciana icio ni igaragia muno to ciuma kuma kinya Kamago Gardens 15 kilometers mau me maigiri ni tugukeraniria tumenyete tukinyete ha na tona twako twi haria ngwiru tugeithagia Sami na Neli mugeithike muno na cio ngiri tugukorwo tukeraniria kahinda gatari cio thank you wewe gia ni atamageithi no nginya make sure me Muthingi TV tuko tukeria uhoro wegie Kiambu Aquatics ka tutanambia uhoro wegie eto Kiambu Aquatics mambirie rimwe kiriatia he mundu hauja areyuria atiriri ugo ndathi swimming pool tago itubira tu ni gukoragwo na bitika hihi bitika cia swimming ikikagwo atia oneke kiroragwo nigetha mundu atuike ni atuika professional swimmer what happens well swimming yajagiate introduction ya swimming ni safety uwo mundu wothe aria metigirite mauma metigirite makarai that is the slogan ya andu a Kiambu na andu aingi mundu aragia ruthimu ru maigaga atiriri mai no haria makarai ndangikatia haya swimming yakiingira CBC ni meguthama na karai tukumanjiria haria CBC swimming yajagiate safety tukakionia the water entry the hazards na maundu maria mage kurehere mitino thiini ugitubira tukwanjia atia taka coach atutware atiriri kufundithia mwana ari swimming kana tahe wa boy turi ukwanjia atia coach kwako riria wanengerwo mwana munini kana mundu mugima wanjagia na kindu gitagwo introduction haniho wanjagia kumufundithia to skills to nini ta kwihitha maine gwikia mutwe maine ko blow bubbles kune kuhuhia maine ni ri warikia to basics to uwe niguo ru uthiaga ru ugakianjia kumuonia uria ko ni maguru ego kick atia oko ni moko ego pull atia nigetha igituike wa ko move no ru ukianjagia na basics ogwo auga ukwaja na safety todo then the main reason ando mara swim this ni CBC necessarily ni safety todo ni tukoretwo na so many cases ciana rege ni atigiro ni athire Mombasa ni akuireire ko na the reason CBC yokire nigetha mwana hindi ria agagrow akimenyaga the basic skills ya swimming ru agicoka amenya basics na agikorwo ni talented niguo agithiaga na mbere agagituika ru muthaki wa mathako ma swimming itari ndetha ici makira ni uguo ri how do you teach me to mundu mugima tondu ni ngingira hali ndiringira na phobia atiri igisink hihi mundu mugima no mwana ni at least ni akoragwo akoragwo coachable mundu mugima mwambagia atia mundu mugima ekwamba ingire maini ambe a walk ni gu familiarize ni kumenyerana na mai ona agikaga tumoko uguo akiwaku uguo rere rege ni ajithi kweji splash ra tumai ambe amenyerane na mai atuike comfortable mai-ini acoka ru amenyerana na mai na ru temperature ni sikiguithaniria tondu rege auma nja ni ngerire mai-ini mahehu ru niguo ajie gwika atia kwiru to basic skills goko kuikia ukiria mutwe mai-ini rere rege ni afloatire rere rege ni ajirie go pool actually ne ekoragwo so hard gufundithia mundu mugima go swim than mwana no mundu mugima angiko ena interest ona angiko etigirite mai atia ni athiaga akaji kwenda na akaji akulearn the skills agwaka ni ro nituka ni ndakorwo ndamenya go swim ni ndoka ni ndagituika a professional swimmer
what do I do nigetha nyambie kuingira competitions na rules ile koje ile gukorwo ngifollow nigetha ngorwo riu ndatuika professional swimmer? These are the rules ona gwajagire gukorwo ngiswima hihi ni which sitagwo styles cia guswima na butterfly hena kim ni reko competitive muno riu ni gucokia na kamera tuika ni watuika wa gutubira ri na no amenya ri ndio kimo makarai ni watubira ni ndatuika professional mara ndio kwira atiriri no hara kindu gitagwo riri hydrophobia hydrophobia Wea wa mai ndo agithira ni wendo ngikiurira no no tuika professional swimmer akatua atiriri competition ya jagi atiriri na age group tari kwa na 7 8 9 10 11 12 13 14 16 and over icio ni competitive ages wamenya gugutubira oguo ri tukaja na technique imwe gwitwa atia agatori horo wa freestyle freestyle mundu atuagira atia turoni na ciana irakomithia muthanga-ini ikerugite atia itubere iugwa no turaigirira andu akiambu tukiuga atiriri kiambu ri mundu wothe ni agutubira kana ithuĩ kiambu aquatic will keep you afloat niki tondu tuna obicie kuu ira riu turaingirire ni tura getinde ko horo cio wa mibango yo gatugia atiriri mundu wa freestyle ri neketa kwa a front claw itokomete oguo ukagithie na mundu ria wagereire mai-ini no Jesu tondu wendu heta nduri wetu kwegera mai-ini ri ukwenda fundithio ro gwika atia uguswim toy kura atiriri freestyle no freestyle ni guthie is a front claw Mwithie moko magaithie uguo hari akihora uguo gatucoke technique ngitagwo atiriri backstroke ukomete uguo ndugikome uguo ngeriu ndugikome na kiriva na ki uguo riu ri riva ni mwana ni ugaro wake wa freestyle tugikufundithia uguo ira gatatu ni breast stroke ira to breast stroke ni moko maku marauma haha breast ile maragithie ma kagucio guo ugakiruta mutwe guo ugakihuya nini ukakiruta mutwe maguru meguthia atia mekuhura ta ndahi kana kiura it's a side stroke body movement ya maguru tugathia kana iguto butterfly ri thiaga atia uria butterfly thiaga moko kana ni mathagu makihuruta butterfly iyo ni stroke ya butterfly ugagithia ukigucia guo ugigitubira oguo ri hendu metagwo stroke judges marakurora reka atia uratubira mundu uria arathi stroke ire yagirire gutubirwo wakire ri wakihoro kidagwo DQ you are disqualified tondu unafuata stroke iyo unafuata wakebu aquatic Yona hala tashoka CBC atishana ishi kiuma leo CBC shiamenya ri twaitwara in the upper school upper grades magathi high school mai maundu mariku mothe ni watu meheri horo wa karai tukuheria te horo wa karai andu ruriri rwitu tondu slogan iyo ni mai makarai ni kungi safety niyo togera kaundu kake tondu ndikire na ndigaki ni ndoka ndure horo ndekenya bie na backstroke guhuhia atia eni jikarete ndorete Jehova ndemwete ndemwere motha ni maguo mangitokete gwaku direct backstroke gumeka atia eyo natigio the easiest tondu na mutu ukire iguru mai makavaga matu riu mai magukinyite haha koguo ikanua na maniuru mothe meke meja koguo ni urahuhia comfortably riu no ngiroria stroke isingiriria mutwe wi thiini guhuhia atia riu guthiaga atiriri githe ndikwirire basic skills haria turafundithia ciana kaundu getagwo blowing bubbles hau niho mara breathe out riria mutwe waku wi mai-ini ura blow bubbles ura breathe out na kanua nigetha riria waruta mutwe oguo ugwathamia kanua ugie riera no cokie mutwe thiini ria gutuka ni horo wigi competition ri ni gukoragwo ino ni competition ya freestyle ni gukoragwo kana ciikagwo ciothe mugaturanirwo nigetha mwekirwo points well taru tuge mathako-ini makoragwo na events riu ringi ni gukorwo na freestyle 25 meters ni one lap ina gapul karia kanini aina 25 meter pool na riu we cianai cikoragwo cikategorizetwo number 1 boys America na toiretu tweke toika na riu toiretu toto we twina age group reke njuge ndina mwana wa miaka 7 ndina mwana wa miaka 8 na miaka 9 no makorwo magiswim hamwe no riria riu ni the competition secretary danengerwo kiri
area time area ma swimire nayo ngumekira system ine na eko rehe results see different age categories tuko to categorize ciana per age group rege kwina 7 and under then gugathi 8 and 9 10 11 12 13 12 30 alafu 14 to 15 then 16 and over in most basic competition ugo niguo makoragwo mekirite age groups nigetha mwana ona magecindana hamwe tuge mwana wa miaka 7 na 8 maswimire hamwe no twathi hare result ni megukorwo me separate riu okwa ni turamahe golds na medals megukorwo he ciana cia miaka 7 tuire tututu no uma wa mbere mekuhe oguo ciana cia miaka 8 na kenda riu miaka 8 na kenda maswimaga hamwe no wa mbere oguo pa age category nginya guoka kwe adults rege tadu twina masters ina egokorwo December mweri kenda Kiambu ni tura organize a masters gala ni andu agima tari ni oguo woka gwika atia tufira beni no nginya oke Daru githoma age group ya andu agima taru ito tumibangite miaka 25 nginya miaka 30 magacindana hamwe then kuma 30 nginya 35 macindane hamwe 36 nginya 40 macindane hamwe 41 nginya 45 hamwe nginya 40 alafu kwena ya mwiso 50 51 and over macindane hamwe 50 ni magwitufira muno taru ni hakwai ni marahatiriria ri maraiga 51 na kuna iguru na ndi na 60 ndorete 63 enda gwitufira ndi gutubira gucindana nini ndio ndiracaria mundu gucindana matirenda ndame mutikekije mundu ngehana ari gicindana na mundu ngi atanyamu abetige 60 enda gwitufira utigutubira gucindana atiriri mama ndweka ate ndakora atiriri gucindana long course open water ni na kinya denution nguthie kinya diving ndio kuhariri background ya mundu no wahe andu woria riri ureto gucindana hena kindu gitagwo short course short course ri is 25 meters pool length iyo niyo an Olympic short course pool twina cioko Kiambu ri ni andu etagwo M-Pesa Foundation mena started pool twina Regis 25 meter pool how no muno tutoraga event cito tondu ria M-Pesa makete ri it's a Olympic kabisa concept tuma hau ri tugaithie kindu gitagwo 50 meters 50 meters itagwo long course 50 meters yeko Kasarani aquatic stadium how no to be a Olympic kundu kungiri Kiambu kuliri no JKUAT mena 50 meter pool now tuna event iroka kwa je Friday kinya Sunday nitugukwira ni kumarathi hauri mundu angenda guka kumenya Olympic size ni hwageuka kuna Kasarani magine go walk through the any marakomera maroka mara tutanyite thiini wa gutubira kuma Africa kuma kinya region kinya Olympics France tuhane tumandikire na nitukumwira rikwa jiari na guthio no before tugirete horo wigi Kiambu Aquatics na uria mwambirie uria mwikoretwo mugithie na mbere ri bururi ni waikoretwo kiheo ban kana waikoretwo ikani gukorwo magithaka kana gukorwo utugitubira abamio ababu igiranira ikorirwe kieherio hihi before kana before mubanit kana before betika shibanit ri how are you people mwikoragwo na betika ihana atia twatwagira no twatubira ri mundu wothe angiaqualify ri athi kuria guthie ri atubagira ta refugee status niki ndugikira federal tondu mubanitwo ibabu ni arakingirire na wada aquatically tena retagwo fina ni racigiretwo wada kwa ithu turauga atiriri Kiambu ri tugakuga naki na weka ithu turauga atiriri niko gutubirwo mutwe twarade tena turaregister irafu na uchaguzi urashagurwo itikira atiriri tondu wake hau uguo tukore ne wiwo obishi twashagura nari itikirire thie hau ri thini wa delegates ara marari kuori Kiambu ni turari kumbere sorry ni tunera hunyike muno hau ni turathi wa atiriri
gitu gucagurana andu amwe mendaga the suffrage way uingi wa andu ati Wambui kino no ria towe gwika ati ni agoka hure kura nithu tugakiuga atiri tuguthi delegates way nigio turacaguranire ni turacukurirwo twina obici nuko njitikiria ngurenia me obici yo mundu wa mbere aracarirwo aretwo Dr. Maureen Owiti sorry ni president umuthi wa Kenya Aquatics mundu wa keri aracagurirwo ni muthuri ugwitwo Ole Kapero Stanley niwe governor itu wa Kiambu niwe munene wa Kiambu itu he is the chair no wa governor we ndo tumetaga governor wa swimming wa swimming hake ni kana president no mutu Ole Kapero Stanley muthuri ucio niwe first vice president na nĩ witũ Kiambu ũrĩa mũnene wa Kiambu county twacoka tũrathiĩ muthuri ũngĩ ũgwĩtwo rĩrĩ the secretary general etwo Collins Marigiri ũcio nĩ secretary general twacoka tũgĩthiĩ second vice president etagwo Hilary Boy muthuri ũcio nĩ wa Uasin Gishu county eko twacoka tũgathiĩ assistant secretary Grace Alara ucio ni munyi wa mwande turacoka turathiĩ atĩrĩ honorable treasurer ni madam retwo Elizabeth munyinyi wake Doris Jue tukiri na members kuma Mombasa tuna mundu gwitwo Kahinda turacoka tugathi kundu gwitagwo Laikipia tuna mundu wetwo Omar ni committee member tuna muthuri ũngĩ gwitwo George Munene ucio nĩ wa Kiambu nĩ committee member na nĩ ngũkwĩra rĩtwa rĩrĩ madam mũtarenda kũhĩtithia rĩtwa rĩrĩ nĩ ngũkwĩra orera ũguo nĩ ngũkwĩra twĩnake hau tũramekĩrire obici yo rĩ nĩyo ĩratongoria mĩbango ya gũcokia Kenya thini wa Olympics so banire rĩothe rathiĩte rĩ tondũ obici ĩno nĩ raingĩrire rĩ now obici ĩno nĩ ĩratambũrirwo nĩ kĩama kĩa World Aquatics so the first vice president wa World ararĩ gũkũ gũkũra rĩtwa rĩake nĩ ũrokire ararũgamĩrĩra gũcokio kwa obici ĩno ya Kenya Aquatics group ĩno ndakwĩra thaa ici harĩa marĩ ndakwĩra nĩ kanyama maranyuanĩra kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Itaranyĩrĩ thaa ici nĩho marĩ makĩbanga ũrĩa gũgeka atĩa matirathandĩkia mohoro ũrĩa wona tuma haha rĩ ũmenye ũrĩa tũgũikũrũka tondũ ũguo no tũgũgĩikũrũka gagũthiĩ no nginya tũrĩthiĩ itara rĩu nĩ ĩraikara ũrabanga atĩrĩrĩ mwana wothe wa itoka cia Kenya harĩa rĩ kuma Turkana kinya kũrĩa kũngĩ rĩ wathiĩ Mandera rĩ Mombasa rĩ nĩ egũtubĩra nĩguo muri wego tuothe ni gwika atia ni gutubira na kĩndũ tũraingĩrire CBC tũrarehe tũraingĩria horo we twarĩ na kũrĩa Mande Kiambu muthuri ũyũ ũretwo wa Matangiri gavana witũ rĩ akĩraunchi football swim aquatic twarĩ hau andũ a Kiambu na tũkũmũhe petition itũ ndagĩtarĩ wa Matangi nĩyo petition ya Kiambu nĩguo tũrenda mutigũthondeka a professional footballer athiĩ rũyũrĩre itigwo Ronaldo witũ rĩ athiĩ nĩma nĩ maĩ tondũ harĩa nĩ agĩthaka football no ndagwĩka atĩa gũtubĩra tũrakĩrĩ matĩrĩ wa Matangi tũteithie na rĩrĩ mũngĩrehe swimming into the ECDs nĩma nĩ mwatũteithia tondũ ECD ĩkĩrĩ yaku rĩ mwana ũrĩa ũramũhe itumbĩ rĩ nĩ ndũrakĩmũhe ũcũrũ ndũkĩmũrore nake atubĩre narĩ akĩmenye maĩ tũtoka tũguo rĩ tũkũneana ciana ciumĩte ECD kwĩ the national the upper classes makorwo moĩ nĩkĩ mwana ũrĩa ũtubagĩra gũkũ rĩ nĩ cukuru ĩrĩkũ ũguo nĩ cukuru ĩrĩkũ gũtubĩra arĩa mathiaga nationals na Olympics nake nĩ mwana ũmĩte cukuru ĩtagwo academy tondũ mũciari ũcio nĩho nĩ arehota na tũkamarathimĩra mathiĩ ũguo tũkoragwo nduru gĩtonga ndwĩkaga atĩa ndũmungaga witũ ũguo na gĩtonga hakuhĩ rĩ ũgakena tondũ gĩtonga kĩu nĩkĩo gĩkũhe kĩ mwana ũrĩa kĩ kanya ndaguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wathiĩ Thĩka rĩ nĩ ũrakora cukuru ĩgwĩtwo Mũgumo-inĩ nĩ kochi wao
na mugumu kinya amozo wa special coach ciana ici cia special needs mugumu ni ni rahiro kanye tugireko Chania Chania high school twathie kurai hari maratubirako mugumu ni high school twathie kundu gwitwo gacororo ri maratubira Jomo Kenyatta University makaheo mwana cio ciringi ciake 30 ri ni 50 ri ni gwika ate nake wa matagi turakimwira ati ririkana Kanjani stadium ino urakari gutikirira swimming pool aiga ne ukirora wathie thika ri ukirora kono wikira swimming wathie githunguri haria Dubeli wikira swimming pool ni undu wa public school tugacokeria Kabete Subtete county principal wa Kajeru House ni gwitikira ciana iria cicukuru cio around itubire wake kuria Kajeru House secondary school ugu ni turakiruta uguo na riu ni the in charge wa public schools niko turaigeria uhoro riku ucio tuamwe iria kigino riu ri kana nie jeherere mwena ugu aya tugira horo Kembu Aquatics niki giatumire muke na kirino ya Kembu Aquatics warora twikimbu Mount Kenya ni kwikaire muno ni undu wa heho niki giatumire muke na akire ya Kembu Aquatics ya biriere thacimuna team cigana mifangore mukire nayo Kembu Aquatics ya birie before COVID like 4 years before COVID iyo neta 20 there around 2019 and actually this is the second office ya EC kugo netwikirite githurano rita rimwe na gitumi kia Kembu Aquatics yajie ni wakire na KSF that is the Kenya Swimming Federation na iyo international county ni kwendeka gutwike na county the international federation ni kwendeka na gugitwike na county federation iria cirakiran maundu pa county na Nairobi ni yakire na yao na ni yagithrivaga wega na ru tukiona ta ithwe Kiambu ni tukwamite tondu ru ciana citu cia swim cienda guka gwithambira macindano-ini no ciukire ku Nairobi na hendio niguo Mr. Stanley mena senior dongo haha maikarire thi na group ya andu marike makiona atiriri tutangioka hamwe ta coaches toke na Kiambu Federation aim yao eko make every child in Kiambu a swimmer nogo niguo Kiambu Aquatics yaciarirwo oko hinda rero nginya thaici mukoretwo muhotete kana murehete team cigana hamwe timu ni turehete nyingi especially masukuru tondu the previous competition twari hakuhe team 33 kugo andu ni majetia ku embrace ikianjia ndea na timu nyingi yari na ta timu 10 uguo no riu ni undu wa andu ta seniors aria mararehe public school na andu ta Wambui aria marajia the private swimming clubs kugo riria matwikiria kwa GI ni timu nyingi ni ciatwikire cia ku join na the previous competition cirari timu 33 aru kwa hinda rire senior ni ndako ngigwo senior Mount Kenya okimirora haria thaici turugamire ha Mount Kenya ri nona kura gwetagwo Shingishu metaga atia the home of champions Kiambu ni the home of champions league swimming haria turorete Margaret ri era kiragirto Supermarines ahetwo ciana ni aciari from different schools na ciana ici ri icigathi gutubira kundu gwitwo Kasarani nundu wa gucagura national travel tugathie cukuru gwitwo Crawford eta tu city ya cio moko mato akrisha tugathie club gwitwo Hydrofit tugathie club gwitwo Sunrise Bay kiro geko gikagira kiretwo Kondo Swim Club kiharia thika irafu nyingi na mashukuru nicio tugatwara ciana citu gutubira guku niki turathi kurora the national time trials igakora haria Kasarani mundu aguthie ku Kigali Kigali ri Rwanda niko twana cio tutwarite turuma Kigali turathie ku turathi Mauritius African Championship turuma ku turathie Doha Qatar World Championship tutareketie uguo ri tuingira Olympics kireka tucoka Kiambu thaici urugirora ri ni pool cigana irakwo thini wa Kiambu tondu no kugutigire migunda ya gwika ate investors me Kiambu yes ajia raini ya guthie Tatu City agaria raini no yari muru
eri kule kaje ko na swimming ni muru ni mago ye ni kuna hewa na hewa ye ni tandu shukuru go to Brook Hill na ni kule hit kiria ni kule hit swimming pool kama hede ona kwenda heho ri na jari mai hara baba ya thiruka ri ukoragwo yo ni mahiyo ni kutugira tiriri swimming niki ira isaithi tondu wagwari kuga kwina heho acha nuke bure ni tegiru tukunyitira swimming tondu riu nithu turahire andu amaretwo Nairobi competition in station ya shirketwo kia buria cina swimming ri ni cio nyingi ni kuga tiriri turithia go swim turia tikia bu turithia go swim tikia bu no turageria gutindika Murang'a na mathondeke federation yao no kia bu haria turitha iciri ni tuthiete kia bu obici no raigua ri hindi ya covid tutiarutire wira ni hindi turaingiria tuguikara niki turagurire one twina obici ni haria spa mall so you get a small first floor ni tuhote kuria obici ni kuga kabisha karia kaithe turoga thini wa garage turi ni turahota ku account tukaiga obici twina thiini twandikite mundu raturutira wira ku ni tugurite laptop ya ina ya kwikira meets cia ku organize mathako maya laptop ya ngiri 150 ni turagurire PA system ya ngiri 300 ugo ni kuhatire nduru na yake buika ate na ni kiondo cio othe marari ofisiri ngururi anu post muriro mushoke tukuigwetha gutire mundu mureheri gutire mundu no mureheri turacokire ithuĩ othe ara mari ho niki kingi turagura kundu ku turagura kindu gitagwo starting ina meet kama chini yako gatagwo meet 7 kama tsene gatore ni kama chini kindu akora muke mumenye swimming kanyamo system 7 ona ruguru rutugire twarire kuru ndagaria gwikira system 7 ni ngire na rero basi system system 7 system 7 ni ngemo igora what's a program ya Quran swimming atari ugutuma ritwa riaku na age bigukota kukufit na gukwira ukuingira rail flying ugu ABCD meanwhile ni tuna technical training ya all aquatic teachers kana coaches na andu taya kiabu ni gutrain andu othe governor wa Matangi through Osman Kolan niwe CC wa sports ni turamutirire proposal ati ni gutrain TOT train of trainers ni meguthondeka mena budget yo maigire kiabu yothe handu ya roma orero ni ria ground football referees na coaches no gwe guka atu trainire swimmers no kuga kireri mundu wothe kwenda guswim ri kinya kure mashinani ri no korwo gikate agifundithio ugu ni twakwira atiriri the programs iria ciembere events iria cikuo turorete ya Kigari na nigithie mumuthigi ni mwetwo mugoka nitwa mukaribisha wa mapwiga kroy Friday na Saturday na mugathie Kigari to Kigari murore ku kungi muri Doha Qatar coming kasarani no ri ni timings iroragwo so mwana uri atubirire atia niguo ahote kuingira ke qualifying time tukaro qualifying time tukakiuga atiri tutigicoka mashinani mwana wake anduturi akaingira qualifying times ya gikode gutubira so kote government no kanira mwana niguo mwana wake atia akinyire kuria tarina kachuge huwa the neighbors shukuru gwitwo riri karibari bituge public school na shukuru gwitwo Kisiwa kana Mugumo neighbors ni ya ni shukuru tako Brayburn mena pool mwana ucio tubagira omuthenya mwana akaribari biri kana Kisiwa ri kana Mugumo ri akamenya ri ndangimenya na ndarodare twakora twethu nike turageria tuteithiririo tuhote gutindika swimming na niho guthie mashinani ugakora football andu aria maratrainirwo haria na tukorwo na ithu turi andu maria kate maratubira maraingira ni gutigerio ke hau kiuria kingi himo ngenda ukijuria no gicoke ngi kocha ni kwenda kuongerera kaundu ka national time trials cigakorwo next weekend 3rd and 4th of November maya macindano nimo
mwanai no nginya akorwo ena specific times like as we met wega nigetha aga qualify for event ino ti event open for just anybody na ino irarehe andu a Mombasa andu aria othe marenda gugathie Kigali Mauritius na Doha matingithie matekete national time trials kugo irarehe athaki othe akuma Mombasa na Bandari Aquatics acio othe akuma Eldoret othe magakorwo Kasarani makigeria nigetha ciana ciao ci qualify guthie na riu tondu ni turagitigire kubanwe riu haha niho turaki request our government igituika yago sponsor tondu miaka yothe tukoretwo twi band aciari makoretwo magicoka muhuko okorwo ni enda mwana waku athi Kigali no kirihire no nathie arathie go swim ka a band federation atari ginya na flag ya the nation Kenya ko tukaigwa coaches ginya twina moral ya guthi na mbere gufundithia ciana ni tondu ru ni turakiona no mathie macindane no na ngikwa muciari ndari na mbeca thirikari ni kota gwika atia go chip in la mugo wege ciana acianyu kamwira iyuki ciukite Kasarani ri ni gakorwo igithie gutubira hihi murageria gukorwo mugicaria aria magayuka Kasarani akana o mwana kuma Kiambu open guka Kasarani. Well, already ni tokoretwo tugi ni makoretwo magi compete ni makoretwo magi thambira macindano-ini mangi riu ni data assistant competition secretary tuguthie back to our database no wakiario horo wa system 7 riu tuguthie back to our database tune sukuru ici ciothe cia cindanire ni ciana ireko cikinyetie times ici cirendekana ni national time trials riu ciana icio nicio cikoywo citumwo kugo ino they open for any child no andu no magethi ku watch no ko ni urayoka ku watch ugikuwe ngiri spectators fee ne ngiri imwe o mundu spectator balsod tondu swimming it's a very expensive sport no tugake ni embrace o uri hana kugo ciana iria riu kuma Kiambu iria cigakorwo cie selected kuma Crawford kuma Hydrofit kuma Supermarlins acio nio magathie ku represent county ito yake ya Kiambu na riu ihoya rito ni mageke wega tukorwo at least na mwana ongigithie ku ngithi Kigali nari matoki maumagarie nari muga Kasarani ri no rigi kumigira handu nirere ni kuri hakonyu ri nini nigakosa kosa nigarugamirira kuri ni mwaigwa ndo muthingi turekerera gukuru riu hei hoya rigi giho niguo sorry ni ndiamenya gwathie ujohere ni Osman ni munuru ni Osman wa arahura ucio ni akigwa ngahuti ni nguhoya ati muciari wothe wina mwana wina wathe either intellectual challenge physically handicapped ni fundithagia na thi turageria ku embrace te mwana ucio wothe aumire ta mwana uri ungeke wathi kwiremo okay na ni ngoda hi mwahota mumatware oguo riu wathi kwiremo muone ciana icio uraswim ciana icio ciatuga cia Joy Town ciana itari moko itari ki na inge kunia bica hii nitungekimia hii uria ciana icio itari ki mwana muthi ndari moko no ni akohota gucuma gutubira biu muturahera ciana icio ni haria koragwo ni tugukuheana contact ciakwa mutikahithe ciana icio twakwi mithako itagwo Paralympics ya true ni mwana utari na wathe wina wathe no ni akota gwika ati na to niguo riu uguria Ngai atuhete ri turageithie kumeka ati kumahe matigetigire marihi moke ni tukumateithiriria ni ngwenda kugeta muthuri ugwitwo riri Osman Osman aragire ni kunyitirira oni waziri wa sports Kiambu ni arokite na arona mithako ira turari na kure mpesa na arona ciana icio itari na moko na no kiwondire hindi uratwitite atiriri mutiricoka gutigwo andu agutubira mutiri tigagwo thutha ha faction yote ya gwithamba thini wa county government nikio watunire kuria twiko governor ona ithu tugitamburwa atiriri twire andu atiriri twina mibango ya swimming currently tuna ciana igire icio ciina ni tuge ni intellectual challenge icio ni ciana cia mugumo-ini mwana ko imwe etagwo Davis Mondi icio tumufundithĩtie atũra kũmũtwara arore kana eko foul cio ni mwana wa special bwana 14 years tuna mwana ke uretwo Father acio me mugumo-ini ugo cukuru ya mugumo-ini ni ihete kanya jo ciana icio na ciari ni mafundithie he ciana ci Joy Town na cio cithia kũmũteithĩrĩria kufundithia turagika atiriri ni turari shout thini wa Kiambu aikorwo hena any institution cukuru yothe
mucio wothe wina ciana ciremetwo maruteri mutucarie turore mwana ucio wothe ri angiumirira riu ni ihoya no gota uhoro muno wigie CSC kana minister wa mathako kure mwena wa Kiambu kwa ihinda riri we mwekana mwita Kiambu Aquatics mwikomentatia uhoro wigie muturire wa mathako mothe mwena wa Kiambu ni ndi mwikari wa Kiambu na gucera wakwa ni haria gitaru ugo ngora kwaria uhoro wa kiharo gitagwo Kanjeru stadium kira kiraheirwo mbeca na twetereire uria wa mata mutu heshima na trust nyekete uguo na kiharo kiu twenjaga na moko reke ngore kinyarire to ni muthuri uyu ri wa matangiri ni ndironire uhoro ucio uramakia muno ati ni embrace andu othe turakirora football hau nituna twina timu yo kitagwitwo ya volleyball twina handball karate kidogo wake ni ciana ira mwite murimo simio tutia gutubira tutia kiingira Olympic tuingira reke ngikoro koro hena score card thiini wa mwaka umwe tukumaheri ni uria ukujuria ri hakwa ni nguheana 100% of it from it percent above ni turaheirwo muthuri ucio wetwo Osman na ni ndio ndona waziri uraruta wira uguo waziri ni arathikiriria andu na ni arahe andu kanya na ni aratuhe ngathi ya gukinyira u governor andu aria gutubira ri makinyete uwi mathikiririe na ni mahe ikaya riao ni tukurora tugwika atia tukumateithia ndirio ko public ri ni ngugota njuge atiriri heke andu ningia witeithie me gutuhe athena ni undu wa kana thari da kama je kesu ni puru hau ri ni ne gomiaka ke mai hure Kiambu mundu wothe akorwo afloat muhegi ni media ya tutwara hau kwira andu atiriri arai Muthingi TV ni marenda andu wothe matubire yes thiini ni mwakinywa muno akuga atiriri Kiambu ni gutubira na ithuĩ turira andu atiriri tathi Muthingi TV ni mekumuthikiriria na mamuhe kanya ihinda riri twahetwo riri mathaa ma twahetwo riri mati mathaa makororo na undu ungi ni gwitikirika gwitu na Muthingi nayo ni itikiritwo na ithu tukiuga atiriri Muthingi TV no thiini no ko mukigwo muiga wa gutubira mwana TV ingi mukameheria iherai Muthingi ni aratubira no kuro ukigwo horo wigie swimming is expensive hihi ni getha ngorwo ri ni ndagia headgear sito headgear ngothamete headgear na ngena swimming costume hihi ndenda kugurira ta mwana ingi ni cost mbeca cigana well mutumba sikihurite kuo no tutubira na mutumba no mwitubira na mutumba na ndungikiaga costume njaga nginya na igana magana mere kuringana na hari ori no ru ungikorwo wina ni urenda costume a standard costume a piece that ici ni kindu ngirinya no mutumba kwina cio no we wakenda costume ya guthii macindano itaru ciana iria riu citu cia supermarines ikiraga costume imwe rauma ngirinya imwe no iyo tutikwenda tigana costume costume ndo no mekire mutumba as long as ni standard tondu gukiri uria World Aquatics makenda costume cigikorwo tisi ciena to skirt te ndo ngigiswim nayo wa swim no ayo disqualification mendaga either no ikoragwo haho uguo kana no ikoragwo ikinyite iguru wa maru menyinaga andu magithie gwitubira ri ni gukoragwo na ni mikanda kangi ikoragwo itagwo ropes ndingekatethie mwana uyu ungi kana mukanda uyu ukinyite ku riu ni ta athletics ungikorwo gitengera arafu umera inine yaku ndu kukitwika no disqualified kogo no nginya uikare inine yaku riu tuge ndiratubira ino ya kiria ino ya freestyle no ndirakiona thie gukonge hihi na mani na style ndongethie ukigwa ni wagutha ugicokera ini mukanda ucio gwagwo wikiritwo ku ni iguru kana ukoragwo withi ukoragwo ufloatite mai-ini ukoragwo iguru no ukoragwo wohereirio wega such that wahutia ukiuthongithia na ukoragwo ugiteithiriria riria mwana araswim lane-ini yake ndari na disturbance kithe ndona kwina waves ndari na disturbance ya mundu uyu ungi araswim mwena uyu ungi kugo nikyo ukona raindrops kugayania raini nigetha mwana ndagagithi kwene na kugiririria mai ma mundu uyu ungi uraswim mwena wake mwena uyu ungi
kwa Olympics re nonaga andu magitubira magatuma maretubira ta ino ya 100 meters omanya agitengera. How do you differentiate time tara umane makinyanira no kana ndiko koragwo referees makwa marihurite hau kana ni referee makwa marigana edi no kuretubirwo. Now kukuya time cia ciana no mwike maita meri kwena manual na automatic. Manual no reke ndauga swimming is very expensive todo online tuge a swimming pool ina line nyanya online ne koragwo na andu eri metagwo timekeepers. Timekeepers aya makoragwo na stopwatch riria mwana a swim nioka ahutia mageka atia maga stop na maka record that time. Na riria raigwa senior akiaririria horo wa system 7 area kiambu turenda na by the way twina fundraising todo turenda ko import iyo system 7. System 7 ewakaga atiriri riria mwana referee auga take your mark na ke beep ni go na ciana ni cianjia guthambira time ya mwana igakorwo ni ya record automatic riria referee ahihinya ugo na mwana riria aswim oka ahutia rekoragwo i board ahutia ruthingo eka reflect automatic kwe laptop ini ekaga mwana uyo ko ni Chris Mogo aswim na second ke 30 uneke arali ruko no weke automatic with the stopwatch o modo line yake na we are human they gikoro the same no ga mahutani of course cia na sirekagia hamwe na gikoro timekeepers me of course ne matrainagwo kogo me ukome very efficient ne to gukorwo na the right time na ruo ko ne system 7 iyo ahutia direct eka reflect system ine kogo yo gikoro na any issues with time na hauwe niho competition secretary mokaga tondu mwana uyu arathi go swim niki arathi go swim nigetha tweke tukoro na time yake nigetha time ene yakorwo njega niguo eguthie ki tuhago kuge compete kugo the reason why ciana nyingi cirathie macindano ine ni kugeria qualify kana kugia na the best times asina apart from gukorwo na swimming pool na kire meke kingi kirabatarania nigetha tukorwo na ati twena professionals twena professional game apart from swimming pool twena athaki ino niki kingi kirabatarania nigetha tukorwo na professional game uri alimu your coaches na ore gori ke bure tukwaje go train but ebe jireria tugikorwo atiriri itrohota go train oro cio heyo no magi haha no hathoma itukora andu angi mathomithia andu angi coaching yes na hano turaigirira nditore muto ndathoma thaci na bike coach ni tuka coach woka kuria mai mau mai tukake kirai makarai no ndengu kurio horo wa guo guo cire tandika hugwire tandika nyumba ya kwendia gwitagwo ana sports retro Genesis Sports Genesis Sports League haha Hemka Plaza Kitwa Cloud tugera indo hau kile yothe koda ya swimming ukora hau Genesis Sports no mwanyitu no mwanyitu ri dakire haha ni arathira ranyita cukuru ta Mugumo-ini primary cire cia Mugumo-ini ciumaga ko aria methika ni ako cire cia kia ndutu iri thomagira Mugumo-ini public school cia ciako cia ndutu ni turagira ciana nyingi imwe tuga tugeka ate muthuri twega arathire anyite cukuru yothe ina team ya handball ni drama coach ndirio coach wa handball araiga no akinya county turathi na inywe ciana icio rathire nationals muthuri aranyitire ciana icio cia tuge cia Joy Town akamacariria gear magagikira ni kuga gikorwo muciari kurutaga ciringi 4,000 ri ni kuruta ki ona ringi hatiri tore amucariria ki na nyiri turahoya andu a wendi mwega ciana icio twike atia ni turakiwa turacokere muthuri wetu Genesis Sports Limited tondu ni ageririe kunyitirira swimming mekade ya ropes ri mundu ngenda ukigwa ni kugura ri muthuri no ararehe Genesis Sports mareka atia ni mararehe indo cio cia swimming ungikenda medals ri ukorwo kwina ka event handu ri wathi Genesis Sports ri no ukigura no gure raithi no ukorwo kugura gwaku ri wateithiriria mwana wi handu riu tucoke kiuria giaku tugwika atia beside swimming pool training na yo turaikia maka yaku county government ati arimu ari othe me ECD na primary ri turehere yie tumafundithie mwike kindu gitagwo riri tukimafundithia na tugakiuria county government ECD mwana wa ECD uraswimire ithuĩ rĩu kĩrĩa tũretia kũrĩa tondũ mwana nĩ arihaga event rĩngĩ 500 ri
county government ri ikaheana subsidy ya mwana ati mwana uyu wakuraiha wa mugumu-ini waku ikonyi ni kuna ndirago gwito ni rari riu rari hau kimenderi agikora mwana kuma kaguyo gutubira na hau uguo akorwo ati ni araheo subsidy ni county government ni tukurihira mwana uria na mahitaji make mothe na hogorire uria turamahe ucuru ri na itumbiri turirikane atiriri na mai twahota ri wa matagire tukuhotindike uguo ri ciana ici ihoro gwika atia na kinyirio hau riu kwa ihinda riri tondu muno muno ndaigua kigweta uhoro wigie thika uhoro wigie kim aria meicagi-ini tukumaruta atia nigetha magikorwo magikinya guku ngoheire uhoro atiriri icagi-ini ri so niriganĩire ndĩrĩ mũkũrũ nyitĩra thimũ mũnjohere nĩ matige kũhũrĩa nĩ megũtubĩra andũ gĩcagi kĩmwe tuge nĩ rĩrĩ gĩtuge nĩ gĩa Thĩka reke tũthiĩ rari rari rĩu nĩguo tũracaria puru gwakwa nĩ ndĩgĩrwo matangĩkiuga atĩrĩrĩ na hau Kaguĩ-rĩ he handũ hena stadium ndĩ-inĩ ha he handũ ha gũthakĩrwo Kaguĩ around there tũngĩgahĩthi tũkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gwaka stadium-rĩ nĩtũgwaka gĩthiĩ Ndĩia Ndĩia andũ a Ndĩia marathiĩ kũ marambata cukuru gwĩtwo Kamangũ nĩtũthiĩ Kabete sub county maroka kũ marathiĩ Kanjerũ Girls ĩyo nĩ Kabete sub county harĩa hena public pool na nä gå kora hena Alliance boys na girls nä megå tå teithĩrĩria nä kå kå ngä rwo rå rå tå tigä thiä handå he gwä two JKUAT icio rä u ndä rakorwo horo wa established pools na public yes no waingä ra KU rä hena swimming pool hau ende hä ndä ä andå a ciana ciothe public igaingä ra icagi-inä rä nä guo tå kahota gå transport ciana icio tå kamatwara training center tũngĩkĩaria cukuru wa international schools rĩ amwe makĩrĩ na swimming pool kũ ũguo hau nĩ haroretwo wega icagi-inĩ nĩho tũracaria nĩ tũragũthiĩ kũndũ gwĩtwo Gatuanyaga cukuru ya Gatuanyaga tũria atĩrĩrĩ mũratubĩra kũ nĩgetha tũkũmũteithia ũcio nĩ wĩra wakwa public representative